Muthuri ogwitwo Mushendo ni tukugeithanitie na ndagitari baya gukinyite guku tene muno no gitugeithie yes kwerotia gutina kauru na kanini ii mukigeithike mwena mutumi oyo wa kata to Nyox yes Right. na ni ndaikena ni gukinya guku karibu na gwikora muthuri ogwitwo Bayo nake ageithike ii na Bayo ndu ni muthoni witu kuria Ndeia nigo ndacoka kumaka Bayo makite muthoni witu kuria Ndeia ii handu hetagwo Gicungo kwa bari ya Kirai andu acio ni ngumamenya Furaji ni uramumenya eni Furaji nyua brother in law Furaji ni kimwe muno eni riu andu aria makiuragia ati ka Ndeia no kume kindu kiega ri Bayo ni okire Ndeia na kionera kindu kiega compromise study yako na mandiko ma Ngai moigaga he who fights a wife finds a good thing aburanya mo riu riria ndamenyire ni muthoni ri ni ndiroigire ngundi ni nguregeria nini kuringa muno ona kuringa muno tukwambia nigetha ndakihota kuringa muno arege guturehera indo acha no nginya muthoni wa arorwo wega ndagakunje moko akonja moko ri no nake no amenya no akina twitu no agakunjirwo icio cia muhirega ri ona tungithie kukana kuri no arirehe ni thayo andu akuria gwitu Ndeia niega ujitikiria na ihenya Jeff ndumiriri cia macakaya yes kuri na andu itura riakwa ri haria gatura Thigio family ya muthuri wetagwo Kiga uratutigire pole sana tumere makigia na kumiriria na kiroko giki hari mwana kionge wa itura ritu gwitwo Mwangi ndakorwo nderwa araguthirwo ni nduthi hwai pole andu hetagwo Charles tukihe family icio ciothe pole yes na mwathani agena kumumiriria hatiri undu ungi ngwiciria muthikire ni tondu wa uria mathaa maikarite tukwamba kwirorera icera ria President William Ruto ndagika ici ngita ithano uguo tukurora icera ria President William Ruto kuria Mount Kenya region tuyurie icera riu nituronire kuria gugwitwo Nyandarua nituronire kuria gugwitwo Murang'a umuthi ni aguthie mena ya Nyeri na kuria kungi na nitukoragia hana ndagitari Bae tukirora horo wigi icera riri ni rikoretwo riteithitie kana ni rikoretwo riamukiritwo na njira njega na ndaigua gikiaria horo wa kuria Nyandarua ndagitari Bae icera ria President William Ruto rihana atia nwega muno Jeff na wothe mutungu tukiriti kwa wothe matuthikiriria wa mbere nitugite atiriri mutongoria wa bururi ena right ya guthima tura mothe ma bururi tondu andu othe ni mari ha igoti na hena kindu gitagwo economic charters okay economic charters ri ni kuga atiriri hena andu o kundu augite ne gwika ogo ni kura gwitwo na ikuru he bara tutuye twetereire yes heno ne gia mai mahiu US government na he ikiharo kia ndege tukiuga atiriri ni athio kuria wothe athiurukaga yes no tutofautia maundu meri horo wa maendeleo no horo wa siasa ukoneka atiriri tarehumba igoti ria siasa akiuga ni maendeleo koguo tukauga tutofautia maundu maigana meri leke ongoro ni maendeleo ri oke auge ni miradi niyo twetereire report ya riri ni miradi igana commissioned tuni miaketa tumithiru twetereire report ni muthikaniro cio arikia ni akarekia akurekia umuthi turenda atirihe arikia ri tuthie county athiete atwire iriku ara commission ya national government tira thi MP acha eyo ni kado turicio ni besha kado cia CDF na bia cia governors ni kado na tutuga na twina rayo je turenda atiriri report tukamiruta wega tuge atiriri o county ri kindu commissioned yes ndu twakiuria ati twaira handu muhunjia arahunjia muhunjia wa PCA no nya muhunjia wa PCA ti aya ogu auga atiriri arakiuga atiriri woi andu aitu he hena ciuria tureuria ni muhunjia uraugire twakiuria atiriri he miradi twakiona president atayuko agitwarithio gwikai ta guthi kurwa indo cihana ni incomplete uguo yani ni muhunjia wa PCA tini ira na hena record ni gutumira clip kau riu no akigo ndu umwe riu ni turenda kumenya commissioned projects ni iriku iria mutongoria wa bururi athiete gwika kariboti kau niko twetereire riu twai tukona atiriri yauga mirari katera une kumainukio kwa mwathani tukoria ningi waugitwa iga bibilia ni makamainoka 2022 no marainuka makarikia kuinukari andu nikararia ai mira haya thikiriria akauga atiriri
taito ndarehe kundu gwitagwo something goria Uhuru wa Kenyatta anjirire kindu gwitagwo National Tilting Program miaka 10 mithiru akiuga kundu guothe Turukana Vihiga without discrimination taito ni cikuma mubango ucio niguo tugira report atiriri kuma hindi yo ri ndigakore tari kindu gwitagwo tokenism ni miradi ayo kore githawa kundu guothe Kenya ngima tuirwo kugo nitwetereire arabu ri ni ndenda kugo ndu umwe andu aitu ni mareko atwamerire tureke ngikuire andu bia ni rani maraheo ni ciranga mbeca ciumite nyingi muno o mundu anduthi 5,000 biu reke nguhe uhoro no na ira atumia 1,000 a Nyeri county marari Sagana State Road 1,000 o mundu aheo 2,000 andu marathie guthi kuria atiri undu urathira atumia cio thimoti aria wa munyororo ni magithama ndagwatiriri we ungioka witirwo kindu ha wiru uhario nengerwo wakemeria matigatige kiria ngiri ino ndakoruka undu live tondu riri amwe ni marari mathiko marende harira thubukia ero manjiraga kau ni kaundu live makajira wathire bae marakwira kana wewe we ndakirugamire mutongoria ndakirugamira ndakiuga mwena uria ndi urenda gwitangatha neke bata gwitangatha ni ona hunjia mundu angihona kathi akauga ni ndi muno ugu na no thia thabarĩ ya matuini na ndori hanona niguo ngoma kamwehere ngoma kamwehere no turakĩrirwo inyuĩ nĩ bilioni 10 mwetirie nigetha mwĩteithie nĩ wega mũno nyoksi njokere haha na reke twarie tondũ tũ bũrũri-inĩ ũyũ ni no thũri ũndũ ũmwe mũno nyoksi Jeff nĩ kĩandũ matia gũthũkanagĩria marĩtwa hĩndĩ ĩrĩa mahĩtania twanjie na ndindi ugu nwenda kuruta mundu cia maniri tuthie murute akiri we urauga marĩtwa matima state house magathi makero mundu ngadi neuga ugu nwenda kuruta muturiri please murute no ni uru muno nyokse hakorwo hena andu amaguteithagia haha mundu kiakwira atiriri nitireciria no ndute wega mwira haha ha machine ino handu ha studio iria akwira confidence ta munene waku niguo ucoke utumire kaundu kau no unona kaundu karia mwathia guthaka tene ukaja kugutha mundu under the belt ukimurumaga na maituguo na tata wanyu na mundu wanyu wina wathe ugu niguo turona riu yani ni tuikokirie debate ya riri yo tongoria ni uthire wera mutongoria waku rithiri haha no thake wega na number 3 ni woka uga hora 10 billion Jeff ngurie kiuria tuhe ciuria ciothe tuhe context ya billion 10 ogo ciho tuhe riri nikimuranagia no igakinyanie na hauri no ngo ni bia ri ona utwiri atiriri we to nigutuika hebia ciane yani rwori ine niguo support Uhuru ni cigana yuri laira hagwari iko ni bia twanda kwaraniria bia cijaga hands like debate yo koro full nona tumenya ati laira auma he yuri ni cigana kihairwo aho athie agwari ahairwo ki ogo ni horo wa bia no ni uru muno kurehe debate yo na njuge debate yo the 10 billion kana cigana mugiku ni atuire itwa kuringana uria rigathi ekirwo oneko atia ono uyu wari atia ohoro ni watuire itwa ona hore raudi ni tugishe maundu meri tugire maendeleo kando ni twetere commission 3 years later na no siasa haria hothe mugiku thutha kuona betri weria ekirwo ni kuinukio kwa rigathi hata ina itumi njiganiru tiga icirwa akagwetherera ni atuire itwa na etereire muthenya wa Ngai aya mucedo ni anyitire ruthia atheka agwa arekio ndamba kumaka ndarigwo atiriri aikorwo bayarari mathiko thubukia ri atumia marohimire Nyeri mahamukora mathiko kumura ni maraheirwo anyway how ti ho nyuma no wega na mundu akihenania kamemeinya gakorwo intelligent enough ukerana he movie tu na ya no he movie tu na ya no order ni ndirari Nyeri na nikyo itararia cia Nyeri bayarari mathiko thubukia no angiaria ahota kwirwa arari kuria Sagana State Road and the rest the point is furorio witu and our democratic space ikoragwe hete mundu witagwo politician wira wa leadership and development todo how do you develop a country mundu gwitwo Nyoks we elect a tuthuraga mundu na kiama gia gisiasa agoka ka occupy office ya president nigetha hote ku disseminate maendeleo and therefore by law and nature do separate siasa na maendeleo agikorwo maendeleo mehokeirwo wana siasa aria tuthia kura tugaikiria baenda goke kuhenia ndi ati guku ati president yoke na maendeleo na atige nguo yake ya siasa in the first place nigetha hote gwika maendeleo mauri abire kuhura siasa akiingira kiama gia gisiasa agithurwo ni through a political process which is elaborated in our constitution and therefore politics and development in our democracy ihana gikwana mukungugu itigithania oguo bae ni hatige gutinda ati akihenia ndo number 1 ndimwire CDF athi athome act oria itagwo National Government Constituency
Development Fund. Ndiandikitwo County Government Constituency Development Fund. Ndiandikitwo National Government. Na nĩ mũkũmenya nginya kwanathio igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩgĩtua cira act we amendo tondu mbia icio cikoragwo ciumite kwi thirikari etagwo national government and therefore mundu gwitwo William Ruto thiini wa better agenda ria twekirite ni twoigire uhoro wa ku improve structure cia githomo kuhetukira gutigirira ati mbeca icio ni cia heo twakaga irathi kuhetukira ministry kuhetukira national government CDF na kuhetukira mbeca iria tuheagwo grant ni development partners na boyo hore ndakiro guo hore ire wa wenda gutuhirithia ya commission project oguo ndagikebwe kire interview tani interview ameha mwena uyu ndagikebwe yes arikio wario the president agithie kuraunchi irathi kana ciakitwo ni ministry kana national government mbeca icio ciothe ciumaga gwi kindu gitagwo treasury no guo ri baya kiuga ni meguthie county o county ri marenda guthie county no the only thing andu wa Munyoro na andu ake mendagia ni kuraiza deri na line ate nigetha andu marakare na ni marona andu matirarakara he mundu mutahingunyo igaga ati you cannot buy a Kikuyu you can only rent one na riu rent ya Munyoro na andu ake ni rathirire maraikarira nginya deposit irathira na riu niguo thina uria menaguo and therefore tukiaria uhoro wa kwirwo mundu uyu Rigathi wa Gachagua ni etitie bilioni 10 yes na ndoiga uguo muthenya Farigisi ni mwe Moses Kuria last year ni areka kwaria uhoro wa mbeca icio cia 10 billion akono muririkane last year Moses Kuria kiaria uhoro wa 10 billion mundu uria wari personal assistant wake na idea wake no uria wari haha niwe wamukuagira kabagi etagwo Bae uyu wi haha Bae no mwete hokanira hari Moses Kuria ni agira Bae hora okorwo ndaba kuhoria microphone icio ne tukuhoria microphone acha ne tukuhoria microphone order mushendo goja Bae ndagitari Bae order aja haya twambe tukire ne tugucoka thutha kainda gatari kuraya abohorere uratindo ugithikiriria 99 athuri ni mwahorera tucoke kana ni mukwenda twambe tuhuruke ni ndenda kukwira atiriri thutha wa maundu ma billioni 10 maumari Rigathi nandikire tweet akiandika kuga atiriri ni tukwaria gutaurana Gikuyu I am now convinced more than ever before ati riu ni njitikitie ukira mbere ati maheni ma mundu ni murimu wa kimeciria maheni maria mena mundu uyu ni ta murimu wa meciria ati thina uria munene muno uragumira bururi wa Kenya ni andu kuhenania akimanishaga mundu uramenya kuri andu a Kenya ategubucia ritho na agathukia muno akauga atiriri na mundu ucio kuremwo kuharmonize maheni yani maheni o ni augire ni bilioni 5 kuririkana mundu ungi wake akiuga 6.5 ciroka 10 gwikinya next year ciako 15 cithie 30 araugire he murimu wena mundu wena maundu ma kuhenania ndenda kuga atiriri na maragitharirie tweet yo niki it is there higura damihigura thaici he mundu ugite eciritie Facebook ya Twitter ya Facebook ho thaici nyanjoke njuge atiriri Jeff ni ndikwenda guteka disrupted ndienda ciuria nini ira turorania aikuru na mana Rigathi ni afutirwo wira na akimpicho na ndari kieneri aratumirwo thigari niki tu ndari Saturday ni kanitha kuri Naivasha twagerie kugeithia nduri borithi ciari ku hakui ngari hakui 30 na meri to mameki sure ndanaria aikuru ni mundu utari kieneri arafuatwo niki tathia uria ugaga njamba nino ndikahora aikuru ndari kieneri aratumirwo na kiniki kure wothe athie nginya mutumia wake ndangethi mahoya aikuru ndari kiene twende kuga atiriri ciuria twetiriri ni ici gwikinya rucio hwaini wana uguo ndauga ni na ndenda guteka consistent ni horo wa personal dikwenda ni je to ni hare nginye terevo ya kwari no ya kwetu bururi-ini uri ni ndigithi personal hemo maingi muno Jeff Joey maria Joey nginya kuria gothe goto ngiruta wira no ndinjoka kumwitirira haha turwariri there's nothing personal ni naitwa ndatuire ngiuga ni undu kioneki kiria kana mukataba wa andu aingi aria aingi amautu Kenya mari naguo na thirikari eno kuhitukira Rigathi mukataba ucio no weherire uri na thua kwehererio Rigathi ngitua nie ngiuga nie ndakire wira uria ndarutaga ni undu wa kura iria muikuania gwi thirikari eno na ikorwo ni kwaria manuri ni gucoka kuwa kiothi ni kiaharagana njuge njuge undu umwe please ciuria tweterire icio ni igiri why are they niki marahita Rigathi tathia niki gigutuma muthenya wa madi
mwere yothe yekiro state road yari yako discredit Gachagua hatia ni ndo ciege tuka twirwo atiriri gathi kundu kuna report yerutwo uria nguthi gwika yari number 1 kugutha niki kiratuma ona ira no aragotagwo rigathi we uthie kiure kimwe andu maruga atiriri ni sawa uka we muthamaki mumenya mugikuyu ni atigirite muno ni ahete gitio muno muthamaki ani atigite ngai ndangithi kugiriria niki ona akimakirite no of course nyandarwari ni mahiro kandusi kanini kwa kungiuka haria mbere kanini tu kidogo tu anini tu tuthomere tweet iyo ya Moses Kuria augaga ati horo wigie ciringi bilioni 10 na andikite tondu ambire akiandika tweet iyo agicoka agikaikaranga akiuga atiriri impeachment loading na ndi guthomera itumbi iria andikite bia cigana to compare bia cicio alright ta ithatu uguo mundu witagwo Mucendo nigetha ugite arauga ati no taure yes kuri mweri 16 June yes 16th of June 16th of June 2024 yes mundu gwitwo Moses Kuria amepostia ndeciria ya postirwo September ni andikire mundu gwitwo Rigathi Gachagua marua na akamuria answer to this akimuria ciuria kimwe ciuria 10 ciuria 10 na ndina bata muno na kiuria namba 8 rauga atia kiuria namba 8 Moses Kuria oriria atiriri when the cost of living was high and there was discontent on the ground you went to the president and demanded he gives you cash Kenya shillings 10 billion taurira maitoe kuria gicagi to go fix the ground in Mount Kenya. When it was denied, you now throw tantrums. How would the cash have benefited the people of Mount Kenya? Ati wathire riria kwageire no horo wa Gen Z mugathe Rigathi wa Gachagua athire kuri president akimwira nigetha tuhorerie Mount Kenya no unengerire ciringi bilioni 10 nigetha athie ngari na andu kuu jemanie na athuri jemanie na atumia jemanie na yuthi nigetha ndimahorerie na riria agiririo mbeca icio no guo anjiri kunegena na turaria tari ona utari kwanjia kindu gitagwo impeachment hindi yo ndiareti uguo horo wa bilioni 10 ndunanjia ira na nie ni njugaga angikorwo mundu ucio nie tanika mundu kanini muno thiini wa kindu gitagwo food chain ya thirikari gwiciria ndina bangiri ta 5 na kuu thi kamundu tanini muno ni ekwenda nie ndutwo wabici ndiwe kana ni ngirutwo wabici nie na ni ciana ciakwa toria mundu gwitwo etagwo atia mwana ki urainire Tonyang arainire kana ndakenda ndutwo nigetha ciana ciakwa nacio ikiriage thara ndioi but the point I am trying to say na niguo ndithera mbaya atiriri wona wacenjia msimamo ri cenjia msimamo no tiga gucenjia msimamo na maundu metagwo hiase tondu tariu ajia kuga msemani uri urari state road no wako discredit Gachagua nie mucendo ndi supportaga president na dirari state road I have absolutely no idea what was discussed there to dirari kuo o to ria baya tarari kuo na ni oiga haha harari mathiko cubukia tutiukaga haha radio ni ruzini tuhurwo ni heo nigetha tuke turehe ndeto iria he mandiko he kindu he mundu metaga na ni maragia na hinya muno metaga mundu matiuga mundu ni mucene mandiko mahuthagira kiugo kirito muno makoiga uhoro wa mundu witagwo murahuhu murahuhu eragwo ni mundu uria waragia ndeto cia nginyanirio ndeto atari na uma wacio president arokire Mount Kenya tondu ni athurirwo arokire Mount Kenya tondu ni promised development tari ugwito twina barabara irarugamite ni kwanjia gwikwo ni turareverage kindu gitagwo fuel levy ciringi iria 7 turengagwo cia fuel levy na over 40 billion ya billion na iria ironekire iroka Mount Kenya project tari kuria githunguri ni turathie kwari uhoro wa kahua na therefore horera bae ndaguthaitha uraria bae na Jeff ni protect uhoro wa project kaitwike atiriri tondu tukuhana tari ndunyu tukire ri rekei tuthikaniririe ngwendaga gukuria kiuria ndagitari Bae kuritie no ni protect tondu ni ona kiaria nduraigua hingurite gaka gako ona ke atige kuhika ruo tanya gaki order ndagitari Bae kuragia atiriri arenda tuonio commissioned project iria president arare kuruguria na uga atiriri hari project president atagire ni gukorwa ki launch twanona president witagwo Moi twanona president witagwo Kibaki twanona president witagwo Uhuru hari project itigagirwo andu a county hari project itigagirwo andu a MPs ona ni kuri ginya cia MCA akoria atiriri president niki aratureheire
nĩ mũrandi ũrĩkũ ũcio aratũreheire tũrona na maitho ũguo nĩguo ngwĩciria kũũragia. Wa mbere ũririkane rĩrĩa president yerĩga kũrĩa Sagana State Launch. Yes. Rĩrĩa twĩrĩga kũrĩa Sagana State Launch. President nĩ oigire na nĩ twaririe ũhoro wa barabara korwo no mũririkane na mwethe mĩario ya kũrĩa State Launch rĩrĩa etĩte andũ mwaka mũthiru. Yes. Nĩ oigire tutikwamba kwanjia barabara ingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Yes. Tukwamba kũrĩkia barabara iria cianjĩtio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Na that is the notion I want to distort mũndũ gwĩtwo Jeff. Ati ũhoro wa kugaga atĩ gũtirĩ project mũndũ gwĩtwo William Ruto anjĩtie. Tarĩu gwitũ ndeia ũngĩũka wanjia project ĩrĩ kwĩngĩ ya bara ũtathondekete barabara ya gwakwo Inanga ĩrĩa yathondeketwo kũrĩ hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩngĩ. Jeff hanyu nĩ hena bara ĩrabatara gwĩkĩrwo ũramino wa mĩona. Ĩrĩa anjĩtie ĩka ĩmwe harĩa ũguo kwambata ũguo. Nĩ project ĩrĩkũ project barabara ĩyo ĩ thĩinĩ wa barabara iria cianjĩtio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Tuoka kwanjia project ingĩ tũtambĩte kũrĩkia iria ciambĩtio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. And I commend the president. Tondũ project iria cianjĩtio nĩ Uhuru Kenyatta ndarenda ituĩke kĩndũ gĩtagwo White Elephant project. Tarĩu gwitũ ndĩia kũrĩa nyumĩte. Ũngĩũka wanjie gwaka bara ĩngĩ ũtarĩ ũratũrĩkĩrio ya gwakwo Inanga. Nĩ tũkuona hena disservice watwĩka. Na nĩkĩo thĩinĩ wa birioni 40 iria iroka Mount Kenya mũndũ ũrĩa wakaga gwitũ arambire kũrĩhwo nĩgetha acoke bara. Arĩkie barabara ĩyo tũcoke tũthiĩ ĩngĩ. And therefore ndoiga atĩrĩrĩ tũtingĩtinda tũgĩcokanĩria na mbae. Yes. Tondu mbae nĩ oima angĩkorwo nĩ ma nĩ arĩ mwandĩke thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo government if he did he was employed because I doubt he was. He was. He said he was later. Mũndũ wothe nginyanie hena mareta mũndũ wothe nginyanie ũhetwo wĩra nĩ thirikari. Mũndũ wothe nginyanie ũhetwo wĩra nĩ thirikari andĩkagwo na kĩndũ gĩtagwo gazette notice na nĩ ndĩrĩ nonetheless angĩkorwo akĩrĩ mũnene wa government delivery service angĩkorwo arĩ mũnene wa government delivery service na nĩ ngũkũrutĩra marũa mbaya andĩkĩte ekwa Moses Kuria akandĩkĩra National Assembly ũhoro wa project cia thirikari. Order. Nĩ ngũkũrutĩra o thaa ici andĩkĩire bunge. Niĩ next time hena wigĩrĩrĩku ĩho national radio rĩ nĩkona kakiri kangĩ kendekana ka intelligence kangĩ ka engagement. Please niĩ ndauga ũmũthĩ ĩnĩ kũgũ na andũ a mahuti no na gĩthaka-inĩ ũguo. Kaĩ ningĩ ithe ndogo twerete ndũretigĩra mũndũ oka na njũria atĩrĩrĩ mbae. Nĩ harũaga rĩrĩ. Gwitũ mahuti-inĩ gĩthaka-inĩ nĩ kwarutĩte mũtumia gwitũ mahuti gĩthaka-inĩ. Mũndũ akwĩra gĩthaka-inĩ ũkũ. Ndagĩtarĩ. Let me go. Ndauga atĩrĩrĩ gũcoka rĩngĩ. The most wangeria kũrutwo na kũrĩa gĩthaka-inĩ kũhũrithio ngerereba-inĩ. Ndacoka ndauga atĩrĩrĩ. Hatiarĩ wega kũhingũra debate okorwo Rigathi arĩ impeached or last year gũthi kũtenda ikũmi kwarĩrĩria ũrĩa na akamba ũkeherera niĩ ndiarĩ involved akamba gaikia ma MP mothe riko atĩ niĩ hatia ndacainire no arutire mbia milioni 10 cia seneta abatarĩte kwaga kũria gũcokia kĩũria na nĩ kũria ũrĩtio na nyambe taune ni ndakiũrĩtie ona mũria ndakĩrĩ haha nona nĩ amba aikie ma MP atate bas no imu yarĩ kũmĩkishwa nĩ hagũtha Rigathi haha o ũrĩa arauga nĩ athirire nake munina ucio ni wa mbere wa keri turoria atiriri na please thirikari ni ndageje kumatigera ndari ho uri ukiuria cokia le list ya riri Tuesday akiraunchi ki tutirauga kwanjiriria ni miaka 3 ni commission ni by now tu miaka 3 cio nduga kwanja ko inspect na tuharia na tuhorerete ni kiado atuothe thirikari muri ucio mundu atindire akiuria project gatare TV na ajagia bara tu ni ajuria atiriri atindare wa delivery mubango wagirirwa atiriri miradi yothe yekirwo budget kuma economic charter yathi budget igakorwo igitrako yarika commissioned president ya commission kiundu ikirekwo ri ni ciaca cingirio maendeleo-ini na ni wendirira uthikiriria ngwire tu ni njui nikio turauga tuhorerete tukauga atiri second ni atia kuruga tibia ni ara turwo muno ni ma ni twamenyire bia ciekuo o mundu anduthi ni ahego 5,000 he angi mahego 2,000 atumia ndakurore kurari riu mundu macio mothe ni tugire ni bia ni igoka ugwe ndi ni kira defend kama ko simple kama icio je digeria kama icio thina ro ihoniriri maigo tutaithukia riari point neno ni risk yekirwo ya kwingata Rigathi bia ni mararigireti gwathire atia riu tha iciri ni ruo rwiho tha ciothe gacagua o muthenya gacagua mokira rucini ona ira no marari uhoro wa gacagua mutu moja makiuga nie ndire murevi no murevi ukihedo uga nie ndire murevi ndunyu wa bangi na thigara na ndu ucio kora andu aria kari wa revi urakwa cio niki uhoro wao andu a Mount Kenya ni ahoreri tututienda bara Kenya yothe ri to mugikuyu no ndenda kuga ati repeat again
Pole ni atuhokerie kahora kuria maciama ni mituma rathire maria mareheririo ciuria huthu nicio tukauria kurania mandi cirathire ku 41 against 1 ikiugo hari ari amandishaga atia mundu akiuga ati hekaruriri kareciria no kukangitongoria Kenya ri turie Mount Kenya tha iciri ni amatairie hwaini haria Sagana icio ni ciuria mwanji kwaroria na Kenya benguire andu ni ature na andu mena rugo aria mekuria macinani ti toke cicie guku citwaga tukari twathiti guku na Nairobi andu aria me macinani ni ature na ni ndaugire atiriri tuthome maria haririirio una cienda tha ithatu ni tondu mothe no maitu bae na ni tura understand na rimwe no wega turukaga na facts tukari tu mutwaraga gari icio muratwara tukari tu tuviite we eha oyo eha we mwenyewe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ciehanda tha ithatu nĩ tũgũkũmenyithia atĩ mĩario ya mũgathe Ruto kuga nĩwe mũthamaki wa kĩrĩma-inĩ kũgucĩrĩria mawoni ngũrani ũteti-inĩ wa bũrũri. Borithi mwena wa Lang'ata nĩ marathuthuria njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa University ya Multimedia. Nacio mbirarũ cia Israel kũraga andũ angĩ 27 gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Ataraugire nĩwe macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatu ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩna kĩũria ndĩrenda kũmũria tondũ nĩ twacira mũno haha na nĩ twaria na ngwenda kũria kĩũria president kweli nĩwe kingpin wa Mount Kenya? Goja kidogo. Oda mushendo ene ndagĩtarĩ Peter. Ndoria kĩũria ngũria ngwambĩrĩria haha he mũndũ njokethi ũguo. Ndenda kũria atĩrĩrĩ. President nĩwe kingpin wa Mount Kenya. Njokere nĩgetha nake acokie. Wa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo sensational headlines cia magatheti na ciandĩkia mohoro. President miario yake na mũmĩethe mũmĩthake oigire ndanoka kĩrĩma ira nĩ oĩ kĩrĩma gĩkĩ okire 20 years ago na nĩ agĩkũtĩte mũno na nĩ oĩ kĩrĩa arabatara gwĩka nĩgetha iguithanie na kĩrĩma ũrĩa kwagĩrĩire na wandĩki a mohoro tondũ nĩ andũ mena meciria ma mandandũku na ũhoro wa gũ make sure andũ nĩ maigua news makĩandĩka ũguo but nonetheless mũndũ gwĩtwo William Ruto it is true ndanoka Mount Kenya ira ni akoretwo thiini wa siasa cia Mount Kenya for some time na ni mushendo ndoria kiuria kihuthu tiga kundwara ndoria atiriri president ni kingpin wa Mount Kenya oguo tu kingpin wa Mount Kenya uhoro wa nini ndakuririe uhoro wa madeto cia kingpin diaragia na diciaragiriria no ni kwana corona kingpin Mount Kenya kwana corona king yes it is true riu ngoria atiriri is president the king of Mount Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ni atuirwo kingpin hinde ya mundu gwitwo Michuki nage kingpin ni kuga ni witikirite ta mutongoria wa region William Ruto is not from our region very good na we arari uhoro wa kindu gitagwo as far as the politics of Mount Kenya is concerned ni ndicioi wega na therefore ngeciria atiriri Jeff tondu no twaigua maundu maingi muno marario one mundu witagwo president does not need mundu gwitwo former deputy president na aria mamusupportaga explanation ya kiria arekaga Mount Kenya we auite andu aria maikaraga Mount Kenya na acio araceragira nio arauite reason ya kumera kiria kiratumite no ucio tarauri niwe mokire nake kuhoya kura ngoja kidogo mokire kuhoya kura nake na agitikirika ni tondu wake uguo nake ari na kaundu angiuria atire Jeff no nyitage otoria ni de beneficiary wa thirikari ya William Ruto
noguo mundu witagwo Rigathi wa Gachagua beneficiary ya siasa cia William Ruto thiini wa Mount Kenya tondu ni ndakwirire reke ndekie Jeff watiga ndagika imwe 1 minute ni ndakwirire mundu gwitwo Jeff nigetha gugatuika ati deputy president ni akuma guku gwito Mount Kenya kwambite kumikwo decision iyo gutari kwamenyeka ni Kamau kana ni Mbugua kana ni Njoroge ugatuika deputy president na nikio ithuothe twetitwo haria Karen aria atongoria aria makirũga magaite na aria mari athure makĩingĩrio karumu makirwo mathie magaikie kura na ndanaheana ndeto icio ringi ndiraciheana ati tondu president na ndanaciheana njikairio haha and therefore Rigathi Gachagua is a beneficiary of a relationship ya William Ruto na Mount Kenya ya miaka mingi muno na Rigathi Gachagua ndaheirwo ati tondu he kindu arehaga kinene metha-ini aheirwo ni tondu region itu ni supportire William Ruto na no muhaka kiarutire mundu uria ni angiakorirwe kuria kana ona korwe Ndindi Nyoro kana mundu ucio ungi we ni beneficiary and therefore the contract between William Ruto was a contract between William Ruto na andu a Mount Kenya. Tiari contract gatagati ka Rigathi Gachagua na William Ruto. Coke kiuria kiu. President Ruto ndagituika na ndagatuika pini ya Mount Kenya. Okay. Tondu Mount Kenya igirumira mutongoria ni murumagirira. Ndorore kuma hindi ya Kibaki miaka 10. Uhuru miaka 10. Hindi ya decidire ati na kiuga atiriri Ruto ri tuni ateithia Uhuru witu 2013 na 17 ri. Ona mama tuikararia mutongoria wa bururi. Uhuru muye wa Kenyatta tundu tutienda gwika nae tutienda gwika Ruto uru aiko acio othe wonire makimuhuria kura niguo riu ri we etiquette at on after that makicoka makioya Rigathi makimwike Mugikuyu ange install a leader they follow him for that time we mugore ku uhoro wake iyo ni mistake ekire agiciria atiriri okire Mount Kenya maenda ri no namba igiri heno uria makunengerete hau niho andu angi matako maika analysis na nikio ruga atiri kumanya na thaici na mane mathikiria ngui na twari ha wega 9th of March 2018 hendiria nama handshake ekikire o hindi o niguo Muiku amuire uyu ureko nae makiona ta hatiririo niguo magithi na mundu otari Mugikuyu makirega wito wa Mugikuyu wito Uhuru. The same case I can tell you today. Once you can't fix politics, once the politics is toxic, ona mundu magi mothe ureka mothe andu mekuga atiriri we no atuhitiirie no ugitwika uria ututagirwo ni gwikwo story ciothe ciroka cia njambari we wari mundu wa mbere watongoririe musafara wa kuhura president Uhuru Kenyatta na niwe kuku in record na ndendera muhe ajaririe miario yo kai wacokiro kigarukira ku kawacokiro gicenjeria ko nyambe bithitwo kaundu ndie ndahura turu nie ndihuraga atongoria akuru kungira na nene kungira nie ndahura mundu tware murengo wa Ruto no nie amoneko ndari nie ndatongorete mundu majo na iku no na no idua cio twari kuo na no iduaya idui 2018 twagotha campaign ya Ruto miaka 4 na ndakwira atiriri unyite kare no undore wega ithu twari kuo ri no iduaya ogu twanyitie Ruto baru ni undu tutiendaga na eri no gwareka nae nake ri uyu areko na eri nake tugutindika nake na ndakora undu umwe ari ha twarie no maundu ma mothe mathi na mbere ngoro ya Mugiku uria muije na wenda wega ri utungindeka 10 uhure thimu andu mahure thimu maigue kana ugutunga kana ni mai mamenye memwe uriku Mugiku angiona betiriyo aigua ngoro yake yacoka gitina tundu he difference Jeff ya guthie ukona andu 5,000 o mundu ni muguthe ngiri cini milioni cigana 5 mucamanio na andu kumira matari ona ciringi maumirire without a coin andu mendete Ruto ekuria njabini etagirwo nginya karo mathaa 8 moro andu magetegira nginya thubukia maigua turu Ruto ni aroka ndungigura wendo na mbia riu tha ici ri yamenya kwina tia gasi nona yamenya kwina fingo yamenya kwina borithi yamenya kwina water cannons tha ici hindi ria riri ona giti kiuria gwa ni giki uhingura no ngienda kumenya tundu comments ni irathomwo haria uria Mugiku wa Wanjiku wikuria macinani arauga hena andu makiho tutenda nicio itonga economy ya Kenya yako tunira andu nini muno na thina ri tuni mbia cia kuya nyingi Jeffuri matira githia guku maratwara niguo andu matenekio andu matena mbia mufuko riu ri tugwika atiriri twika ono go twaria ndagika ici 5 cia mwisho twaragio uguo tutekuruganirira tutekumenana tondu ngwiciria we wi hare we uria witikitie na hare uria ucendu witikitie no mundu ena kihoto kana nikio twi goja ndagitari goja ondu menya no ndakuhurire hindi yo ya migwano ni urikana ndakuhurire niguo na ndakwirire atia twekirwo uguo ndakwirire atia uguo twekirwo niguo twekirwo exactly uguo ndaugire na ndigocokera uguo ndaugire ri niguo twekirwo mucendu na ndoigura ndauga twitanaga haha
tugwitaga tondu wina kaundu winako ithuĩ tutari nako tugwitaga we tondu wina kaundu winako tutari nako uguo ri tukahorera tugathikaniriria tutegũcindũrana na tutegũcambania nigetha rĩrĩ rũciũ rũngĩ tondu no tumukore mwe thirikari-inĩ hamwe no tumukore mwe kwa thimu tiarĩ kũndũ kũmwe na ũyũ ona ohe tumurie kiuria atiriri reke njurie atiriri mucendu reke njurie tutirenda mwarie ndiroria kiuria Ruto mangiikara thi na rigathi na maiguane mungika atia tu ni gucokia tutiracokia ni kiuria aca reke tuthie tuthomerwo mohoro ni tukumwetha kiumia tuthiete tukumwetha kiumia giukite tondu ona mangicokanwo mundu wa Mount Kenya ndangicoka hau ringi consistency na mane kwaria wega ona mangicokanwo mundu witagwo bae turutite wira wa kuhingura industrial park twina mundu witagwo Moses Kuria iria ri minister wa no I'm telling the truth haya reke twambe tukijia hau order members order